Maita meri Joyce Wanjiku wa Ngugi akoretwo akienda kuihuria giturwa kiria giatigirwo theri thutha wa gikuo kia muthuri wake mwaka-ini wa 2014. Endaga kuhuranira giturwa kia mumbunge wa Gatundu ya Mũhuro no akihotwo ni Moses Kuria. Thutha ucio acokire mbĩtĩka-inĩ o ĩno mwaka-inĩ wa 2017 ona gũtuĩka amĩikĩirie moko gatagata-inĩ nĩ irumi iria atongirio nĩ amwe a andũ arĩa mahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ nao. Akinya ikinya rĩu mũthuri wake akinyĩte, angĩkinya ikinya rĩu no tukene muno, Kiambu no ithie mbere muno muno tungĩkorwo twĩna mbe ĩmwe thĩinĩ wa Kenya. Wanjiru imite mwena wa Kiambu ya irathĩro ĩrĩa na hau kabere ĩrakayaga ĩkiuga atĩ wathani wa gavana wa kerĩ nĩ waũriganĩirwo. Hĩndĩ ĩyo gavana na mũnini wake moimĩte mwena wa ithũĩro na gũkorwo na gĩcunjĩ kĩnene gĩa bendera cia Kiambu iroretio mwena ũcio kũronekanaga tarĩ mwena ũrendererwo. No nginya mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe mũiguithania na Nyoro akinyĩrĩirwo nĩ gũtua matua macio make nĩ kuonania nĩ maiguithanĩtie na Madam Joyce na wĩra wa Kiambu nĩ ũkũrutĩka na nĩ tũĩ nginya herothi nginya gĩthomo nginya thitima maũndũ mau nĩ mekũrorwo. No gũkorwo arĩ mũtumia wa mbere gũkorwo na kanya ga gũtungata ta gavana wa Kiambu nĩkuo gũcanjamũrĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a kaunti ya Kiambu. Atumia maroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ ndagĩtarĩ James Nyoro ena wĩhokeku na ũtongoria wa atumia, amwe makiuga atĩ ĩno nĩ BBI ĩrarutithio wĩra nĩ irigithathi rĩa mũbango ũyũ wothe, tondũ riboti ya BBI yendekithĩtie atĩ gavana arĩ mũndũrũme, munini wake agĩrĩire gũkorwo arĩ mũtumia. Wendi wa atumia nĩ wahingio na nĩ ndenda nginya kuga twacokeria Dr. Nyoro ngatho nene mũno tondũ nĩ ambĩrĩria gũtuonia BBI ĩkĩruta wĩra. Tũngũthaitha ma MCA mothe marĩa twacagũrire mathiĩ mathuthurie Joyce na mamwĩtĩkĩre, mamũnyite ũguo rĩ tondũ nĩ mwĩrutĩri wĩra, mamwĩtĩkĩre mamũhĩtũkie nigetha maendeleo ma Kiambu mathie wega. Rĩu gĩbarũa kĩ moko-inĩ ma mbunge ya Kiambu ĩrĩa yagĩrĩire kũmũthũrima na yahĩtũkia rĩtwa rĩake oe mĩhĩtwa na ingĩre wabici-inĩ. Marĩ na gavana wake marahoyo matigetĩkĩre ngucanio cia ũtongoria iria ciaihũire wathani-inĩ wa gavana wa kerĩ citikanacoke Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.